Kurari mathaa ma rucini rwa thaa igĩrĩ rĩrĩa kĩmũmũ kĩa andũ maraingĩrire kambĩ ĩno ya Malambisi ya AIP kũrĩa maramicinire thutha wa mwanake ũmwe ũretwo Carson Wafula kunyitwo na kũhingĩrwo gũkũ. Kijana amechukuliwa kati ya saa 9 na saa 10 ya usubuhi kutoka kwa nyumba. Kwa hivyo mzaa alifanya kufuatilia usubuhi. Alipofika hapa akiwa na nguo kwa sababu alisikia kijana ameletwa na ako hapa ako uchi. Alipotaka kupeana nguo alifukuzwa nao maskari wa hapa. Thutha wa gũcina kambĩ ĩno aikari acio marathire nginya mũciĩ kwa mũirĩtu ũrĩa ũrerĩkana aranyitĩtwo kĩa hinya na gũgũcina. Famĩlĩ na aikari akuo marauga Wafula aranyitĩtwo arĩ mũgima no ĩndĩ marakorire akuĩte kumana na kĩrĩa marauga nĩ kũhũrwo nĩ maabitha acio a AP. Mkono mwingine ilikuwa huku na pingo, ingine ilikuwa huku na pingo, na wamechukua curtain ya dirisha wamemfunga hivi kwa shingo hivi kwa dirisha, yaani wajafunga, wamewekelea tu hivi kama tai. No, sikuuliwa. What happened is he had committed an offense of defilement. Then he was held there in that AP post holding cell, awaiting to be taken to Bumala police station. Then he used the curtain, window curtain to hang himself. Kitu ambacho nilishindwa kufahamu ni kwamba mtu atajinyonga aje na ako na pingo kwa mikono. Alafu jambo lingine nashangaa, mtu atashikwa na ni sheria kwamba mtu akishikwa afungwe pingo upande moja na upande moja iwekelewe kwa kitu. Riu komishona munini augite ni marethana na aria maracinire kambi iyo na muciĩ kwa mũirĩtu ũcio. The culprits wanatafutwa. They were supposed they were there, but they were overwhelmed by the mob. In any case, they were evacuated from that place. Wangeuliwa. Hao maofisa wafanyiwe uchunguzi mzuri na watu wa IPOA, ambapo washtakiwe na sheria, kwa sababu pia sisi tujue sheria imechukua mkono wake. Nĩ gĩkuũ kĩrehete hathara nene kũrĩ famĩlĩ igĩrĩ hamwe na kambĩ ya borithi, ũndũ ũrĩa aikari na anene a borithi marauga no mũhaka gũkorwo na ũgarũrũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.